Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ikoretwo igithie na mbere gukomba mbeca iria mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro arauga ni mugaru wa musitirarumirira watho. Ngombo ni nyingi no ni turambia tundu tungi tukwaramia ngombo cia bururi wa Kenya turorete hau tondu turakomba mbeca iria iroka budget no tugacoka tugakomba kangi kando na mungikaigwa githungu kiingi kianjia guka muno ukaigwa kiugo kiarikanio gia githungu kiritu ugachunguza. Ndindi arauga bururi wathie na mbere na ngombo ici iria arauga thirikari iracurio tonga wa bururi niguo heo ngombo ciragemererio na maritwa na bururi waya gwikora irima-ini ria nduma ya mathiri utakahota kwiruta na ihenya miaka yukite. Tariu he kiugo gia githungu kiretwo securitization. Securitization ni ngombo irakombo ikaga gwikirwo mabuku-ini ma thirikari. Mbeca iria turarihira maguta-ini ikoya igakombwo roni koguo mundu agakorwo toya igoti riu kahinda ka miaka 7 ya igukite. Tutingitete uhoro wa mathiri gukorwo me maingi na riu turahuthira mbeca iria tungikaruta miaka 7 umuthi. Eyo tio prudent financial management. No atongoria aria manyitaga thirikari mbaru matongoretio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi na seneta wa guthukio Veronica Maina ni mateteire thirikari makiuga no iguthie na mbere gukinyaniria tabarira iria yerire muingi. Riria thirikari stable, riria thirikari irugamite, mundu wothe kuma uria murimi nginya uria wina biashara na uria mwandiki ni akuhota kuruta wira wake igwite. Ngirwo Murang'a County in 1978 niyo yakombithitie thirikari ya Kenya mbeca. Ni mwe history yo tukuhoya tukiruta wira uyu wa Ngai county no ya Murang'a a position will back into its place of prosperity. Mekwaragia mwena wa withaga hindi ya igongona ria harambe ya kungania mbeca cia kurikia nyumba ya ihoero riria rigutongoragio ni muthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere na murunawe wa Diocese ya Nairobi Josephat Kabiro. Ni nyumba ino yarika ni gukorwo iri undu munene thiini wa rugongo ruru this region and even beyond ya guteithia kabuni nyingi na guteithia atungatiria ingi. Ngiribotera Inooro TV kuma withaga Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.